I, Edward Mutahi Kahiga, akoretwo gĩturwa-inĩ kĩa gavana wa Nyeri kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe na thikũ 11 rĩu. Ehĩtithirio ta gavana thutha wa gĩkuũ kĩa ũrĩa warĩ gavana wa Home Gakuru. Thutha wa kwĩhĩtithio nĩ kwagĩire na mawoni matiganĩte igũrũ rĩa ũtongoria wake. Amwe makiuga ndagereire gũtongoria ta gavana tondũ ndathurĩtwo nĩ mũingĩ, no ningĩ arĩ na watho thutha wake. Kũringana na gatiba, gavana angĩkuo arĩ gĩturwa-inĩ, mũnini wake nĩwe ũtuĩkaga gavana. Kibarua gĩake kĩa mbere nĩ kwamũra mũnini wa gavana, kibarua kĩrĩa ahotire kũhingia kũrĩ tarĩki 14 mweri wa gatano mwaka ũyũ, rĩrĩa amũrire Caroline Karugu ta mũnini wake. I, Caroline Wanjiru Karugu, marĩ hamwe nĩ matungatĩire mũingĩ wa Nyeri na gũtabania mĩtaratara ĩtiganĩte ya ũthii wa na mbere. Ũmwe wa ĩrĩa mĩnene arĩ thabarĩ cia ndege kuma kĩharo kĩa ndege kĩa Nyaribo nginya gũkũ Nairobi, ng'endo iria athii marĩrĩhaga 3,000. And this one will really go a long way in improving trade, tourism, especially now that we have quite a number of tourist destinations in Nyeri. Miaka kenda kuma rĩrĩa thoko ya Karatina yanjĩrĩirie gwakwo, gavana Kahiga nĩ waraigĩrĩirwo kĩbarũa gĩa gũtigĩrĩra onjoria arĩa marĩ thoko-inĩ ĩno nĩ akenu na Karatina nĩ acokia riri wayo. Wale walikuwa katika soko kwanza warudi sokoni. Wakirudishwa sokoni, haya mambo mengine yataangaliwa kwa utaratibu. Unyui wa njohi icigo-inĩ cia gatagatĩ ga bũrũri nĩ thĩna ũngĩ Kahiga ehotorete kũhũrana naguo, ĩrĩ ta njĩra ya kũnyita mbaru mbara ya kũhũrana na njohi ici ĩrĩa yarugũririo nĩ President Kenyatta mweri wa 7 mwaka wa 2015. May we all in our various capacities today as we sit here never get tired of listening to our people. Ũgima wa mwĩrĩ nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa mangĩ Kahiga atindĩkanĩte namo. Ica ikuhĩ nĩ gũkoretwo na ũhoro atĩ ndakoretwo akĩrutithania wĩra wega na mũnini wake Caroline Karugu, gũkĩrĩkana kũrĩ na mĩatuka ngwatanĩro-inĩ yao ndeto ĩrĩa mateanĩirie. mwangora wĩra, kwoguo mũndũ ũkĩvutĩte wĩra angĩreka atĩa wabici. So I am in office ndĩ wĩra na ndireciria kũvuta wĩra. Arĩ na mĩaka 3 gĩturwa-inĩ gĩkĩ na wĩra ũrĩa ekũrutĩra mũingĩ ihinda-inĩ rĩrĩ nĩguo ũgũtua itua rĩa kana nĩ agacoka gĩturwa-inĩ gĩkĩ ta gavana kana nĩ agaikio nja. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki.